ngatho cia mwanya mwiroreri wa Murumashua TV ni kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya muthenya wa ũmũthĩ haria tũgũkorwo tukiarĩrĩria kana tũgĩtaũkwo maingĩ ũhoro wĩgiĩ ũgai wa indo iria cikoragwo cigĩtigwo nĩ aciari aitũ. Njĩtagwo Wangeci wa Mora na wakiri Murumashua nĩwe gũkorwo agĩtũteithia gũtaũkwo ũhoro ũyũ kana agĩtũthomithia makĩria ũhoro wa ũgai wa indo. Wakiri Wangeci wa Mora ũhoro waku ndina ũru no ndũmĩra rũhuho gũtire na mboco nange na nĩ ndagĩkena nĩ kuona rĩngĩ nĩgetha tũgĩthiĩ tũgĩthomiragia eroreri aitũ tondũ maandĩko matwĩraga Hosea 4:6 twĩraga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Koguo information ĩkoragwo ĩ kĩndũ very important na to information kana ũmenyo wa gũthima tu-inĩ ona ũmenyo wa maũndũ ma watho na maũndũ marĩa tũrahutania na mũndũ-inĩ wa mĩtũrĩre. Nake mũndũ ũguo agatwĩra if you think education is expensive, try ignorance. Wangeci gũtirĩ kĩndũ kĩgoro ta ũrimũ. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩa arataku kana andũ a family manathukia indo ciao nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ũrimũ. Na mawakiri na indo tugaga ignorance of the law is not a defense. Koguo ngakiuga nĩ kamweke kega gaka nĩgetha tũhotete kwĩra Kenyans arĩa manatwĩrorera tondũ nĩ tũrerorwo thĩinĩ wa 47 counties, nĩ tũrerorwo thĩinĩ wa diaspora nĩgetha tũthiĩ tũkĩnoraga andũ. Ũmũthĩ ndĩrenda ũtũteithie gũtaũkwo atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno tũreta succession nĩ ũgai wa indo rĩ, nĩkĩ kĩu? Nĩ kĩũria kĩega mũno Wangeci, na itanamba gũcokia nĩ kwamba kwĩra Kenyans ũrĩa tũkoretwo tũkĩmera nĩ ũrĩa tũrerwo nĩ president na tũgakĩrwo nĩ thirikari andũ mathiĩ na mbere makĩroraga ũhoro wa COVID-19. Nĩ tũrakena mũno tũkĩona the curves are flattening. No tũtirĩ we are still tũtirĩ tũragĩa na solution. Gũtirĩ maũndũ ma COVID matirĩ marathira. Kwa tukora Kenyans matige guideline iria twahetwo cia mask, tukaheo guideline cia andũ magaikara magĩthambaga moko, tukerwo ũhoro wa social distancing. Nĩ ngwenda kũmera gũkũ Murumashua nĩ twendaga gũthikĩrĩria mũno thirikari ĩrĩa ĩroiga tondũ nĩkĩo ĩ hau na nĩkĩo tũmĩrĩhaga igoti. Ũrĩa kĩũria kĩega mũno ũhoro wa ũgai na nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ kana kĩwatho succession, na nĩ kĩndũ very important tondũ thĩinĩ wa gũkũ gwitũ particularly Mount Kenya region nĩ ũrakora andũ maroraga na mũno nĩ ũndũ wa kũragana nĩ ũndũ wa indo tondũ matiũ indo iria ciatigwo rĩngĩ nĩ ithe wao kana nĩ the mother ũrĩa ingĩhota gũkorwo no wagĩrĩirwo gũkorwo agĩcioya. Koguo nĩ topic njega mũno mũhotete gũka nayo nĩgetha tũthiĩ tũgĩthomithagia Kenyans. Na rĩrĩa tũreria ũhoro wa ũgai tũrĩga ũgai ũkaga rĩrĩa mũndũ akua. Nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo na experiences kũrĩa mawabici maitũ, ũkaigua mũndũ ũyũ kawabici akũiga arenda agaĩrwo indo nĩ ithe, ukaigua mũndũ arenda kũgaĩrwo indo nĩ nyina, na maũndũ macio matirĩ maicoco biblical. Nĩ ũrĩa maandĩko ũkaigua mũndũ wathire agĩkora ithe akiuga nĩ ekwenda kũgaĩrwo igai rĩake na rĩrĩa agĩthire agĩka narĩo. Koguo tugaga ndũngĩaria ũhoro wa ũgai kana succession mũndũ eho. Koguo twaragia ũhoro wa succession rĩrĩa mũndũ ehera. Na rĩrĩa tũrĩga succession nĩ indo iria ciatigwo nĩ mũtegi, na ti indo ciothe, nĩ gũkĩrĩ indo tũgĩtaga immovable kana hihi nĩ tũraria ũhoro wa mĩgũnda, tũkaria ũhoro wa ploti njake kana itarĩ njake, tũkaria ũhoro wa mĩtoka, nĩ twaragia ũhoro wa mbeca ciĩ bengi, nĩ twaragia ũhoro wa shares cia makambuni matiganĩte, imwe nĩ igĩtwo blue chip companies, nĩ twaragia ũhoro wa ona indo tukiugaga iria ngoni ta furniture ya nyũmba rĩrĩa mũndũ akua rĩngĩ mũndũ agĩkua nĩ agĩtiga furniture nyũmba. Maũndũ macio mothe nĩ mũtugaga ũhoro. No tũkiuga hihi ũhoro kĩndũ gĩothe atĩ kwĩ grandi ciĩ kũu nĩ twaragia indo ironeka nĩcio tugaga ũgai. Haya, ta tũtaũrĩre atĩ ũndũ nĩ wagĩtwĩra ũgai ũtuĩkaga wa kũhanĩka mũndũ akua rĩ, hena ikuũ mĩthemba ĩrĩ. Hena kĩmwe kĩwatho mũreta testate na intestate. No tũtaũrĩre nĩguo mwĩroreri akĩmenye ici nĩ ikuũ mũthemba ũrĩkũ? Very good, a good question. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa testate Wangeci wa Mora, testate tugaga nĩ rĩrĩa ũkuĩte ũtigĩte will ũgakorwo wĩbangĩte. Na nĩ ngwenda kwĩra Kenyans na maratwĩrorera nĩ tũĩ mĩaka ĩrĩa ngoretwo ngĩcira Kenyans are extremely superstitious. Kenyans aingĩ matiendaga kwĩgaya tondũ believete wegaya nĩ gũkuo. Na nyende kũmera as a lawyer of many years studying, kwĩgaya nĩ kwĩbanga nĩgetha indo icio ta rĩu rĩrĩa gũkagĩra tene mũno ũgathiĩ gwetha kanyamũ karĩa ũrenda Wangeci, wethaga nĩgetha ũngĩkoima mũhuro wa riũa tondũ Mũgĩkũyũ oigaga ũtakuo nĩ athiaga kĩ, nĩ athiaga ũgeni. Gateithie mũndũ ũrĩa ũkwĩgie, agateithie hihi mũthuri waku, ciana ciaku. No ũrakora tondũ andũ nĩ marega kwĩgaya indo icio rĩrĩa mahinga ritho, ũgakora indo icio nĩ kũiywo cirathiĩ rĩngĩ nĩ andũ arĩa marutaga business partners nĩo maiya indo icio. Ũkaigua rĩngĩ nĩ mabengi maku tondũ rĩngĩ mũthuri waku ndoĩ kwĩ indo watigĩte, kwĩ mbeca watigĩte bengi.
ugakorwo indo ici itirateithia ciana ciaku ugakorwo itirathiĩ thukuru, ciana ciaku rĩngĩ ona itihotaga nginya gwĩteithia kĩndũ gĩa kũrĩa, na rĩngĩ wĩ millionaire. Koguo nĩkĩo tugaga nĩ twendaga gũikara tukĩringagĩrĩria andũ nĩ wega mũndũ akebanga, na nĩyo tugaga ũkĩhurũka, tondũ Wangeci nĩ twĩraga Kenyans to nginya ũkinyie mĩaka ĩrĩa tugaga ya kĩrĩkanĩro. Ndiũĩ kana nĩ mĩaka ya kĩrĩkanĩro nĩ igana? Very good. Nĩ ndĩrona kairĩtu gogeteire 70 years. Rĩu andũ nĩ marakua nĩ ũndũ wa itũmi, nĩ ũrakiuga kwĩna accidents nyingĩ, he mĩrimũ tũreta lifestyle diseases, ũkaigua nĩ kũrĩ cancer, nĩ kũrĩ diabetes, nĩ kũrĩ pressure, all that. Koguo nĩ ũgathiĩ mũciĩ mũgatigana na mũndũ wa mĩaka 40 ũkaigua nĩ arĩa gakima, ũkamũkora rũcinĩ harĩa araikarire ndaneka atĩa, ndanokĩra. Koguo nĩ tũroiga, koguo to nginya uge atĩ ũgeterera ũkinyie mĩaka 70 ũkinyie mĩaka 80 mũgĩkũiga kwĩgita ti guoya. Koguo ĩyo nĩyo twĩtaga tested gũkua rĩrĩa ũtigĩte will, na nĩ tũgũthiĩ na mbere kuga will nĩ cia mĩthemba igana. Ĩno ĩngĩ weta intestate, of course nĩ opposite ya tested, nĩ gũkua ũtatigĩte will. Ndĩrona ũrathiĩ ũgĩtũgwetagĩra tũmaũndũ twerũ, rĩu ningĩ nĩ watwĩra ũhoro wa will nayo rĩ mwĩroreri ndakĩrigwo ĩyo nĩ ndũ tũgĩtwĩra will nĩ very good. Will tugaga Wangeci twĩna will mĩthemba ĩrĩ, nĩ kũrĩ will written will nĩ ĩrĩa yandĩkagwo, na nĩyo mũno tũadvocataga, nĩyo twĩmba wakiri majaji magoti-inĩ, tondũ rĩrĩa twathiĩ magoti-inĩ tũroraga nyamũ twĩtaga na gĩthũngũ documentary evidence, kĩndũ tũrona. Koguo the number one nĩ twĩtaga will ya kwandĩkwo, na nĩyo ũrandĩka will Wangeci. Will ĩkĩandĩkagwo nĩ mũndũ ũrĩa mwene indo, na ũkĩandĩka will ũyũ nĩ ũkũrikwo ũkorwo na aireri arĩa megũkorwo mwene wandĩka na macaine, na rĩrĩa nawe wandĩka will wĩ mwene indo icio nĩyo twĩtaga estate, na no nginya ũcaine. No ũkĩandĩka will ũyũ nĩgetha ĩkorwo yaganĩrĩire kĩwatho, no nginya wĩkĩre indo ciaku ciothe, you must put all your assets and liabilities, indo ciaku ciothe, okorwo nĩ mĩgũnda wĩnayo, maplot wĩnamo, mĩtoka wĩnayo, no nginya wĩkĩre hau na wĩkĩre liabilities. Nĩ mathirĩ okorwo wĩna thirĩ bengi citiganĩte, nĩ wathirĩ ũkĩheo nĩ mũndũ thirĩ, maũndũ macio nĩ mekagĩrwo nĩ mekagĩrwo will-inĩ ĩyo, na ũngĩrega gwĩka maũndũ macio will nĩ thiaga ĩgateo. Rĩrĩa wandĩka will ũyũ no nginya make sure nĩwega kwĩna mwĩroreri will no wĩyandĩkĩre, ta program ĩno tũrathomithia kwĩ mũndũ ũkĩhota gũthoma na ahote kwĩyandĩkĩra will, no ũthiĩ wone wakiri, na tũadvisaga gũthiĩ ũkona wakiri, tondũ wakiri atũrithĩtwo kwandĩka will, tondũ kwĩ mũndũ Wangeci ũroka na kĩratathi na kuga koiga baba witũ nĩ atigĩte will, na nĩ mathogothanie mekĩte atĩa, tondũ will ũyũ kana maũndũ macio mandĩkĩtwo you are not in compliance, kana matiarũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yendaga kwandĩka will. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa mĩtaratara ĩrĩa tũteithagia ũhoro wa succession, nĩ ũkoragwo na watho twĩtaga Succession Act Chapter 160 Laws of Kenya. Succession ũcio nĩ watho wandĩkĩtwo nĩ niĩ nawe, na we write through our members of parliament. Koguo nĩ watho wokire ũkiuma kũrĩa mbunge. Will ĩngĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga Wangeci ĩtagwo unwritten oral will kana unwritten will. Ĩyo nĩ ya kuga na kanua, wĩ Wangeci ũkoiga indo iria ndĩ nacio, ingiuma mũhũro wa riũa, mũgũnda wĩ hana gũtigĩra mwanake wĩtagwo Collins, ũkoiga mũtoka wĩ hana gũtigĩra mbũrũ macua. Icio nĩ kuga mũndũ oigaga na kanua. No nginya will ya kuga na kanua, kana will ya kuga no nginya make sure nawe nĩ wakua within 90 days. Ũngĩrega gũkua within 90 days no nginya ũikare ũgĩcokeraga kinya ũgeka atĩa, kinya ũgakua. And the logic behind this Wangeci wa morani atĩ andũ nĩ mariganagĩrwo. You can imagine mũndũ agĩthiĩ oigage atĩ baba witũ aigĩte mĩaka 10 atĩ nĩ niĩ ngaheo plot kũrĩa Kahawa Cukari, nĩ niĩ ngoya mũgũnda wĩ kũrĩa Nyĩrĩ, mũtoka wĩ hana. Koguo andũ nĩ ũĩ nĩ mariganagĩrwo. Number 2 nĩ andũ nĩ mekaga kĩndũ tũtaga na gĩthũngũ doctoring. Ta rĩu ũngiuga kaũndũ ũcoke ũnjĩre gakinyĩre mwanake wĩ harĩa mũrata witũ, gagĩkinyĩre mũndũ wa gatano, ũndũ ũgakorwo wĩkĩte atĩa, koguo nĩkĩo tugaga na nĩkĩo kwethĩtwo ĩgakorwo nĩ relevant, tondũ andũ arĩa mandĩkire parliamentarians makiuga ũguo nĩ mageragia makona within 90 days mũndũ akorwo akĩririkana. Haya, nĩ watũhutĩria watwĩra atĩ no hakinye handũ will ĩno watiga wandĩka rĩ kana wauga rĩ no gũke handũ ĩteanĩrio nĩ igoti. Nĩkĩ gĩgũtũma igoti rĩteanĩrie will ĩyo? A very good question. No tutanoka hau ngwendaga twambe twĩre mwĩroreri witũ nũ ũngĩandĩka will, tondũ to mũndũ wothe Wangeci ũĩtĩkĩrĩtio nĩ watho kwandĩka will. Rĩrĩa will ũrandĩka no nginya ũkorwo ũkinyĩtie kĩndũ mawakiri twĩtaga the age of the majority, nĩ mĩaka 18.
ungikorwo utakinyite miaka 18 na wano ndugwitekeretie kwandika will. Number 2, ukiandika will no nginya ukorwo wi mundu person of a sound mind, no nginya ukorwo nduri muguruki. Mundu akiandika will wa ngeci auge papa witu akiandika will ali muguruki na tokuga tugaga na kanuni nginya ukorwo na evidence. Ni twamutwarite kuria Kenyatta Hospital, ni twamutwarite Aga Khan Hospital, maya nimo maratari kuoneke uguo will ni gutewete yaguo. Kindu kingi will iroragwo riria urandika will ndwagirwo ukorwo wi muriu. Ndiwe we mwire tumunini no kinya bibirikali ona ugikoyi-ini njohi yetagwo njohi ni njohi ni kuhayo haga. Ugirimo mandiko he mundu wetagwo Loti waheirwo ni iritu ake njohi agikoma nao ni gukira gukirira ni urathoni. Koguo ona wano ni wamenyire ndinjara ona ni njohi itura riria umite kana arata wana korwo na kuriogereire muturire ukona mundu wanyua njohi ukariga gukana niwe uroi. Koguo watho ni wonete wi muriu ndwagirwo wikatia kwandika will. Number 4, will ikiandikagwo through kindu tutaga na githugu coercion, no intimidation kana pressure. Na turari ukwera maito wanyu ruhiu kamwira mamwarega kunengera ploti ire ikuri ikino ni ngukurenga mutwe, ungira kunengera kundigira ploti ikuri Kiambu nego so ungithie ku proof igoti-ini ati mwanake ucio aheirwo indo icio ni undu wa go intimidate baba wao kana ni undu wa kindu wetagwo coercion kana ni kumwikira due pressure ni ukire na mushinga wiro ni kagatia niteagwo kindu kingi rather ndungiandika wiro ungikorwo wiro ndiagirwo korwo gitikiro. Koguo ukiandika will should not be written through pressure, coercion or intimidation. The other issue will wetagwo ni igoti-ini gikorwo ni through impersonation. Rigi impersonation yukagera kana kuga rigi no uria korwo rigi mundu urandika will ndonaga ni ukanoka wiga rigi woka mundu uri uriga areciria arahe indo kana hari arasaina ni mo musainirie urete gutekete atia utagirire kana mundu. Koguo ungithie wike kindu impersonation ati nigetha uheo indo icio kana rigi no niguthiaga ona kwi mundu ungihenia ni tuyatumia ni mareka uguo makahenia muthuri mwana ucio ni wake wacoka thio DNA ukoneka niki na ni wekiritwo wiro-ini ria. Koguo kungikoneka kwina kindu gitagwo impersonation wiro ni kanjagu. Ngiuka hau wanjuria kiurio kunjuriti wanjuria atho jaksha kandi kahinda kariku wiro iriaga igakanjwo ni igoti. It's almost opposite yo gutuiga ya ngiri igoti-ini muge mundu ucio akiandika wiro ina miaka 17 na ukauga ni njoya ciaritwo mwaka muna koguo ndakinyitie age of the majority wiro ni kanjagwo ni igoti. Number 2, nyurie tuhuthie to proof uguo tuiga mundu uria wandika wiro ndari na ki na mutu mwega. To proof mundu ucio wandika wiro ni muguruki. To proof igoti-ini mundu ucio wandika wiro andikire wiro under pressure, intimidation, coercion kana nikorari na impersonation wiro ni gutewete yaguo. Koguo ni wega andu aitu tondu information is power. Ni wega twari tugithomaga nigetha tukamenya ona ukiandika will ukamenya mundu ucio urandika will ni a compliant na maundu macio. Haya, ni twakiuga ni tugukiandika will ni atuku include will-ini no kana no wagirirwo gukorwo included to will-ini. Ni kiuria kiega muno riria tureciria uhoro wa andu aria megwikirwo wiro-ini no tugicokia kiuria kiu no nginya twambe tuyurie mundu urandika will tondu mundu uria gwikirwo kuringana na urandika will ino no ikorwo kiandikwo ni muthuri kana ikorwo kiandikwo ni mutumia. In the circumstances ni muthuri urandika will na mbe no nginya kire mutumia wake kana atumia ake kana mutumia wari wake magitigana kana atumia mari yake magitigana. Na ndirigo uguo tondu usually na twari na riria twari haha ni twaigire uhoro wa divorce kwi kahinda ugikinya ngeci mutigana na mutumia waku no mutinagayana indo. Koguo riria urandika wiro ni ukuga indo twakite kuria Utawala, indo twake migunda nyumba turi nacio kuria Gomba Estates, indo turi nacio kuria Kayole ni ukuga mutumia akwa ni kumweki kana ni atumia kuri andu makoragwo na atumia ingi kuri andu makoragwo mahikitie atumia ta muthuri twendete muno mandiko-ini witagwo Solomon. Koguo kuna atumia acio mwatiganire, atumia acio magirwo ko magikate makigaya. Number 2, riria urandika wiro no nginya wikire ciana ciaku
ciana cia mutumia uria mwinake kana atumia aria we nao oiko na atumia ingi ana ni kurikana no twalometa hana tukera andu he mohiki metikiritie atumia gukorwo polygamous no rikana hiki uri kucio etikiritie waithiramu uhiki wa ithiramu tugite no etikiritie kuhikia atumia na he uhiki twetete wa kindu ile nigo tweta customary marriage ucio tukona limitation ya atumia aria wagirwo ukihikia uhiki uyu urahikio ni anake ni andu amarika manyumu twetire uhiki uriko mama fefeine nigo twetire trial marriage tuketira kameste ni to marriage by cohabitation ino umahiki tamacio mundu agikorwo koguo ugikorwo ni ugutigira ciana ciaku kana ciana ciatumia na ciatumia aku ona ciana cia mutumia kana atumia mwatiganite no mutiagayanite indo ni ukumaheki ni ukumekera wiru-ini yo na ni very important akwira mwiroreri witu uria ratorera Blue Mashua TV ndio na heana indo wangeci mundu ndaheaga mundu tondu mwana ni umwendete kuria maratukora kuria mawabici-ini magatwira wakiri mwana wako my son ucio ndi gutire kindu ngumuhe tondu riria ndire Nairobi ndokaga kundora ndatuteithagia ni anumaga ni ahuraga gutire handu wandikitwo ati ndukuhe mwana waku kindu tondu ni ndaguteithagia na ni akuhuraga kuria tugaga gikuyu gikorwo ni urakihura baba wanyu na menya ni ukahurwo niki ni muruguo ogo nduteithagia muciari waku menyo na no gekate tondu what goes around comes around koguo no nginya wikire ciana ciaku na no mwenda kwira mwiroreri witu riria turari horo wa ciana ciaku kuria andu wangeci maratukora wabici magakwira ni wakiri ndina ciana inya wamuragia ciuria gakwira acio angi ni airitu riria turandika wiru no nginya twikire andu othe na gukorwo wi mwiritu wangeci gutire mahitia wekire na guciarwo wi mwana gati ati ni Ngai wagiririe na guoko kana ukimutwarira kabaca ukimwira tondu kuria ndu maroiga ati airitu ni mekuhika ni kana ni airitu ingi marika manyu matirahika na ona ngikihika na baba wanyu akuhe kanyamuri turakora ingi yua ni billionaire na ni wani mwacemania na njamba na kanyamu ino koguo this logic no tondu radi ugakorwo ringi ni wahika ringi ona mwari mukahitania na mwanake ucio ugacoka gukwanyu no ugakora indo ciothe maploti market ni baba wanyu ugakora migunda yari kuu ni agayanirwo niki ni ario nyukwa koguo rira turandika will na kindu kimwe gitumaga will kinye kanjwo na ihenya muno ni ungithi wandike ni watiga iritu tondu riga niki undu gikorwo wangeci mwari wanyu kwa hikite kwa billionaire na inyui haria muikaraga haria kaploti wa ekemwe kana ikaigire ona kiuria ni kwenda ukinyirwo makinya hau ena kihoto no kirio ige ihenie kuria hikite baba ni twina indo ni turarime na indo ndikwenda gwika atia ndikwenda kugwaya guku mucii na ndi gugu tondu logically ni turona kinyona nake marahikania magateithio kuria mekate kuwe korwo so that logic ate mwiritu ni akuhika nigetha agateithike kuona kuria nake marahikania magekate koguo riria turandika will ugikira ciana ciaku mundu ekagira ciana ciake ciothe including mwana ungikorwo ni urite uka adopt mwana kuria andu makorwo na ngoro njega muno gari ukaigwa no adopt mwana wa ndigwa ukamurehe gwaku ona kana ukumwikira handu hariku ni ukumwikira wiru-ini yo mundu ungi wikagirwo wiru-ini yo no wikire aikwasiaria kuno ora mateithagia na kwina evidence riria urari muoyo Ngai ni akikwara media mehaka wina indo no urateithia ciari ona ni ukumekira haria wiru-ini no uge ingihuruka muciari wa my dad ni kuheoka nyamukana my mom ni kuheoka nyamukana wana ni gwitikiritie in fact ono ikorwo kwina your brothers na your sisters urateithagia riria wi muoyo na gukorwo kwina evidence ati ni ora mateithagia ni ora matwaraga thukuru ni ora ino maraikaraga gwaku ona no agirwo kumaheka nyamu koguo andu ndukugiritie koguo ucio ni muthuri na njuge ni very important twire mwiroreri witu ndirio urakiandika will mundu ni akiroraga ringi no korwo he indo ngenda kinya kuhe ringi mucii wa ciana cia ndigwa ringi ni mucii wa andu akuru ringi ni maybe no wende kuhe guteithia na kanitha yaku no wandike hau no wende gukorwo maybe no reigwa plot no wende iyo kanitha no wende kuhe kanitha iria ikorete gwaka kiroho spiritually wandu ndukugiritie namba 2 iko ni mutumia urenda kwandika will nake no nginya kile ki muthuri wake kana muthuri wake magikate magitigana kana thuri kuria tumio koraga o mustio mwaka makoragwo na ki muthuri tiganete this is not rocket science this is 21st century na nigwira toni jerangaga wangecitha gukiri kuria America kana uri part of Europe uri kuria Australia
Utikoraga mutumia muracemana na muthuri agakwira meet my favorite wife, we happily married. Kuwa ikwira ni favorite wife kuwa ni akoretwo na atumia ngigana ana meet my seventh husband, we happily married. Tondu kuria mahiko ikora ni twaleti haria twathomaga wando wa family ni twaleti horo wa kuria marriage ni ratuika ni by contract koguo guku no returathi uria ndira as a lawyer tondu tari kuringana nagi African culture and heritage divorce diariku no divorce turakora almost kuma mweri wa January March April gutire maundu maingi tukorwo tuwika twi mawakiri mwafici maitu ni maundu ma divorce koguo that's why we are saying no kore mutumia ena past 4 husbands nimadita magatigana na uyu koguo no nginya ndio cio mekire ki number 2 agao ni mutumia ni ukinidi gwikira ciana ciake ni ekunidi gwikira ciana ciake ciana kana ciake tondu anana impunity kore tugana bururi uyu urakora mutumia na niwe atumia na mahinyiririo miaka mingi mutumia ni randi muthuri akua makanyitana na ciana ciake cianake kuhinyiriria ciana cia iritu ati mutumia arenda kugaira ciana cianake mekirwo wiru-ini na nerekira ki which I find na negotiate magogona ma mukora na matumia ni mukwenda na atumia guri mukimarageria tondu ni mwandu ni maroiga women are their worst enemies. It's not once, it's not 10 times ukoretwo ndu magioka kwa wafici ukaigua kinya mwanake maroka na nyina mandike wiru maikire tu okay aria nyina ki which is very unfortunate. Koguo andu acio ni ukiandika will andu acio ni mekagirwo wiru-ini gukunjuretie kiuria. Aya thank you muno wakiri ni gututwara wega watuthomithia ni ona ndirakigua tiga ni mwiroreri uranjira ati twambe tuikirie hanini ati muci ukuanga goro wambe ukunde tumairi ni tungethie na mbere na uhoro ucio mwega mwiroreri ni tugucokereria thutha wa kahinda kanini. Thank you. Roreri ni ndakugeithia na ndakunyita ugeni o ringi ngakuririkania ati tabarira-ini itu ya muthenya wa muthi turakorwo tugitaukwo kana kumenya makiria uhoro wigie ugai wa indo mundu arikia gukua na mugeni witu ni wakiri Mburu Macio no urakorwo agituteithia gutaukwo uhoro uyu na nguhope no akorwo ugikururira ati ngina mwana wa kairitu he wega he bata agakorwo agikigairwo indo ici wakiri tatuteithie kumenya atiriri ati wiru ni twandika tukumiiga ku. Ni kiuria kega muno tondu kindu kimwe giturehagira thina twi mawakiri ni riria mundu ni ahuruka ukaigua family yoka yakwira ni twi mabarari na will ni twi maitorari na will no tondu andu matieretwo matiathomete kuria wiru igagwo riria wandika will wandika will uria yagirire twakiuga uria wiru yagirire will no ubitige kwa wakiri no nengere wakiri waku akuigire no unengere pastor waku wihokete no unengere mundu wa itura uhete gitio auna no umige bengi ni ukona safe ikoragwo i bengi na ndingiri hagwo ringi ta ciringi igana rimwe paia wari ukaiga ki ukaiga wiru yaku no ni kuri ona mawakiri ugitigera wiru ni adie katia adie conspire na some family members yadi waigwa ni ogero maratari mangi na yaruta rutuma moto ni maundu turakiona ona mana mapasta no ukire mapasta makoragwo mebono ko gakora pastor wa munengere wiru yo ni adia gudu gudiada ni wiru yo gakora agaiga ndironeka kana nake maka conspire na some members of the family kuuri ratiga wiru mundu ne mundu ni tondega ndukaye gutigira wiru mundu umwe no uri umetigire pastor coka utigira wakiri utigira negere mundu wa itura nigetha riu wiru one mundu umwe angithukia kuna ndu magoka meke ati marute wiru ria wigite na wiru yo ni mundu ni manjuragia wakiri wiru ro maguri wiru rira thomwo ithomagwo ndiandikitwo andu ndugite ria wiru agirwo ni guthomwo but usually nigetha mundu ahuruka mundu ahuruka niguo tuthiaga rĩngĩ maybe a month or two tondu tũgeragia kuga eza twi mawakiri ingĩikara mũno andũ no marite gĩkuũ ukoneka mundu ucio tatigite will ningi ndenda wira umwe na mutire murakĩhurukia mundu koguo nĩ wega kũhũthĩra kĩndũ tugaga common sense nigetha ukaiga maybe ni gwakĩhurũka gwagĩta family members ũgakĩmera mũndũ atanahuruka he kĩndũ ekĩte atia ukamathomera
ni wake mathomera na gutire niki wano ndugete kuria wiru yagirwo ni guthomerwo ko no ndiumete handu kamukawa-ini no mete ngo wakiri gwaku wabici no ndio ikarire nigetha ukimathomera uria wiru ikite atia uria yugite nigetha mundu gukeregana akireganio tene agirie kubichallenge gotini. Haya na kungikorwo atiriri ni ndakiandika wiru riu tigeyo imwe ndakineana andu matiganite ri iria ndandika we ndakunengere no kinyanju nake ndimunengere ngi mundu ngi nake ndimunengere ngi wina will citiganite kana cigano na igugucoka guthia atia. Very good question. Idwe kewado alugaga the most relevant kana will ria itikeretwo muno itikeragwo ni igoti ni last will. Kungikoro ni wanengere uyu munengere will no kama munengere no nyago munengere no idwe turaga de kira tutaga the last will. Na no wega kumenya atike no ringi no korwo na mundu akona wiru ira tukanainya no ure guria ta no rie ukiandika wiru ya mbere ringi ndwaguranite mwahikania kana ukiandika wiru ya mbere nduragurite mugunda no ongerera mugunda kana mutoka kana kwimbeca kana hihi kindu wekirite ndwakiendia kuguo turaga last will no tugakerora kana wiru ni ra confirm na maundu mariko macio tuigite mamiandikire ya wiru koguo ni most important kwira mwiroreri witu twendaga kurora wiru ria yandikitwo ya mwisho koguo no ikona wiru ithano the last will ni most important no muno ikorwo conform na watho wa miandikire ya wiru. Haya mundu uyu wandika will ri ni acoka agikua guguthia atia. Mundu wandika wiru akua of course undu wa mbere nditigo kimurika tumurikaga twamurika andu magagikara magakiambiriria gwetha wiru na nikio kwiragwo ni wega ringi wi mwandiki wa wiru kana mwene indo ni wega ukeraga andu ni wandikite wiru no gakorwo kimerita makamenya kungiga kaundu kana mugathii kundu kuna muriko wa ngeci niwe digital report yake no ni very important kwira Kenyans riro andika wiru wa ngeci to nikiuria maundu kore tungiurio muno andu agi mukongo ni worandika mundu waku ndagirwo korwo akimenya uri urandika wiru ndagirwo kumenya kinya kiria ona ciana ciaku ona ke mundu akiandika wiru kure ndu mokaga ati sorry magatura ni meguka na mutumia ni meguka na ciana ciaku mutumia kuragirwo korwo akimenya kiandika wiru tondu wiru ni hitho tondu kire gitumaga gwike uguo ngeci ni what happens tauriki kwi mundu kwi ciana ciaku ni mwe ciciragia ngeci uria mai mamu anyendete no nginya korwo nyumbere yake to ya gorofa ikuria CBD ni akahe no nginya korwo mutoko uyu nyonaga maidadi agirira kuonia wikate tondu uria wonaga uria aciari aku magukuite ndungimenya koguo nikio iguaga wiru yendaga ukandika ikoragwo ithiri ukandika nigetha ukaga indo ciaku ki o ndo tukiuga indo no nginya kigayo fairly no ndwagirwo tondu kuria andu maratuma micii yawe ikagia rumena ukagia na mbara ukagia na njuragano tondu nuramenya ringi uri ciragia baba wanyu akuigite kinya ukona ciana imwe ni ciatiga kinya guteithia muciari ucio tondu kumbe ndireceria maidadi uria ino nduitwo ithe nduitwo nyina nduitwo muru wa nyina uria endete muno so all these dynamics nikio iguaga wiru tugaga ukiandika tiga kwira mundu ona umwe reke makamenya wiki wewe 6 feet tala niguo makamenya makoigaga kumbe baba ndeciragia maitu ndeciragia gutikiria atia so tuiga wiru ria wakuwa niguo ikiumaga nigetha igagithomwo ni twakiuga kwi mundu uria wikite atia uthomaga. Haya tatwire atiriri mawega kana mabata ma kwandika will benefits iria tukuona watigano wandika will. Yes nikiuria kiega muno wa ngeci hotale benefits wega wa kwandika will ni number 1 ni tuiga ukiandika will we ni wikagira indo ciaku ciothe wetali we ni indo ciaku iria wina ki wina cio ciothe kuri andu ukoraga ringi ari Mombasa akagura mugunda akagura broti ari gindu mwagekota guo athie Meru agekota guo athie Nairobi na mundu uringi kuri andu materaga atumia kana ciana ciao kuri atumia mahana guo riguaga mutumia radio kaigua ningira chama akaria karia tufeco kaigua nikagura ka broti gake kuria Kitengera no nderaga muthe tondu muthe kumuria uragurire mugunda na tutiromiritie ciana ni ukio atumia uria mukorona tuhindo tuingi tu ta kuria drone kuria Kitengera mutumia maigete handu ya aroya mbeca igani karuta agakanyumba te kwira muthe riria amenyire nyumba ni yarika eritwo ni mundu wa itura no kugeragira na heart attack koguo kuria andu kuria kwi kundu kumwe wa kanyumba cia ngoroforo uragwo ni mutumia waku kana ciana ciaku igakuraga nigetha makugae koguo kuria andu marega kwira atumia ona ciana ciao indo iria mena cio koguo we nowe indo iria wikite atia
iria wina cio muguro wa riua koguo you are able to identify all your assets and liabilities. Number 2 benefit ingi ya kwandika wiro ni ati ni ugutiga ngui mucie kana tondu rira wandika wiro ri andu mekuga baba witu aroigite ona maitu witu aroigite na koguo when you write the will ni watiga those family differences tondu andu mariugaga our father ni aroigite kina koguo haro ni ekate Number 3 benefit ingi kana wega wa kwandika will ungikuta ndikite wiro ni turi kaguthoma horo wa gukuta ndikite wiro process iyo ikoragwo very expensive mundu twendete muno na ni murage no magariti ni wetagwo JM akure 1975 uhoro wake estate yake ndirathira ki fairo no cirie family yake hurite mbeca cigana magotini ukura muta mundu twetaga bio wako inage kuita 1981 cira wake ni muraigwire uri igotini koguo it's very expensive ukorwo tandikite ki utandikite wiro. Another benefit ya kwandika will wa ngeci no ukorwo ringi tariu indo ciaku ni wendaga gugatigira indo imwe ciaku mucie wa ciana cia ndigwa mucie wa andu akuru ni wendaga kuhe kanitha yaku nduri sure kana family yaku wendaga kana ciana ciaku ni gekatia nikenda no cieke uguo kana ringi mutumia kana wahe ploti yo no wahe ploti mo ciana cia ndigwa koguo wewe mwene indo no hota gwikatia ni ukuhota kumenya indo iria ukenda kuheki ogo ni hongete icio tuiga itiganite. Another benefits ya kwandika will ni tugaga ringi no ahote kuhota kuga kuria ukwenda guthiku ni uraigua andu mandika mako kaigua andu ni mundu ni ikara mocarĩ mwaka mugima akaigua family yake ikambirwo nene muno ni ukuga nie ingihuruka ingenda guthiku kundu kuna koguo will ni giragia mwĩrĩ ugucanirio muno. The other issue ukendika will no uge ungikoni ukwenda mwĩrĩ waku heanwo university ugathomage na ciana cia iria cirathoma uhoro wa medicine kana ndawa kana no uge ringi mwĩrĩ waku kwenda ucinwo ogo tariu ni no uge kwenda ucinwo ni uteo rwĩrũ rũrĩa wendete muno koguo ni ututaga na gĩthũngũ cremation koguo icio nicio tugaga benefits cia kwandika will na ugenjuria na tukoretwo ni it's very important mundu gukorwo akiandika will. Thank you muno wakiri mwerekeri witu uhoro ni mwega no mwerekeri na njira ati mahinda maitu ma tabarire no muthenya wa umuthi ni makinya muthia no ni tugukona part 2 tondu ndĩreciria he maundu maingi muno twagirirwo guthoma uhoro wa Ngai na onawe mwiroreri ni ndagucokeria ngatho cia mwanya makiria ni gutindania na kunyitanira na ithuĩ ati wa kuma mwambĩrĩrio nginya riu twakorwo tukirikiriria na ngakuhoya atiriri ati kamwira ugithiete ri utige wa subscribe channel ino itu arafu hega kengere ugukorwo ukihinya ati hingo ciothe twekira video ri ugakorwo ukimiona njitagwo Wangeci wa Mwaura.